Mathainĩ ma kĩroko wa gatatũ bũrũri wa Kenya ũringĩtwo nĩ itu rĩa kĩeha, ruo na maithori thutha wa mũtongoria wa ODM Raila Odinga kũhurũka. Odinga no rĩo koretwo akĩamũkĩra ũrigitani thibitarĩ ũmwe bũrũri-inĩ wa India kwa ihinda, kũrĩa ararĩ hamwe na andũ a bamĩrĩ yake na arata. Ũgima wake wa mwĩrĩ ũrakoretwo wanjia kũgacĩra. Ũũ nĩ kumana na ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũrĩa aramũkagĩra. No rũcinĩ rwa gatatũ thaa 3:32 akĩnogora mĩkiha mwena wa Arvadik, niho anyitirwo nĩ ndwari ya ngoro na thutha ũcio ateng'erio thibitarĩ-inĩ wa Kothtukuram, kũrĩa mageria ma marigitari ma gũthara muoyo wake maringĩte ihiga. In spite of our very sincere, very continued CPR and other measures, we couldn't make him survive. So we are very sorry to inform that he is no more with us, and our very sincere condolence and prayers for his family and for the Kenyan people. Odinga ahurũkĩte ena mĩaka 80, agĩtiga bũrũri ũtumanĩirwo nĩ nduma. Rĩera rĩa macakaya rĩgĩthamaka guothe bũrũri-inĩ, nĩ gũtigwo nĩ mũtongoria na mũteti ũrarĩ gĩtugĩ gĩa bata, na makĩria ma mothe ũrendetwo nĩ aingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.